Nikugaithia muthikireria wakwa muthenya uyu ungi mwega. Uria Ngai atuhete tuthi na mbere na kuona maundu maria atwirigire na maria atwirigireire. Na muno turaria uhoro wa moko maya maitu ni tondu oringi ngucokerere ngwire ati kiria Ngai arumire kuma okianjiriria kia maithe maitu ni kindu gitagwo tiri, ni kindu gitagwo thi, no ti moko maya. Moko maya ni marathime na nie njitagwo Reverend Paul Kibabui wa Free Worshipers Gospel Church. Ngoragwo haha handu hetagwo Kasuku, niho ungenyona na niho hunjagia, no ni tukierekeire kundu kuria gwitagwo Old Crow. Ni tugukorwo na rouncing nene ni ngukimwira Ngai akurathime uguthi na mbere na gutwarana na nie. Hindi iyo ingi ni twaririe na tukiona uria moko ma makoragwo ringi ukiona me magima no ni moju. Mundu umwe wetagwo Rameki waciarĩtwo ni mundu wetagwo Methusela ni aturite ni maturite thino mahinda maraihu muno tondu ni maturaga miaka 900 ukona ucio ni atura 500 ucio ni atura na hindi iyo yothe aturaga uraga ageragia kurima ageragia kuhorana nathe na tiri uyu kuhorania kuhorania akirora kana no umui no umuhege akuigana miakio yothe miaka 900 na meki agatura miaka 500 miakio yothe maturaga mahoranagia na tiri kurora kana tiri no umahe kindu kingihutuma maiganire muturire no ni tondu wa hindi iria Ngai erire tiri akiuga handu ha gukura irio ni urikuraga miigua handu ha gukura indo ingituteithia ni urikuraga maundu maria mangikorwo magituthumbura riu kuma hau tiri ni watuikire mundu guthumburanaga naguo muno mundu angikaruta kiria kiagireire mundu angikaruta kiria kiganeire mundu atoraga ahuhoranagia atoraga ageragia giki ukona ritare ni wahanda mboga hindi iyo ingi ni wahanda waru hindi iyo ingi ni wekona na ukona still tiri uyu no urathi ukiendaga maundu mangi angi magathi gwetha bataraitha aria angi makauga ati anga kwina ungi uretwa nga wa utari muthondeke ungi ugathondekerwo factory maundu macio mothe no makugeria kuhorania na tiri no hindu uria turathi naguo na mbere na kuona ni ati mundu ugwitwo Ramek mundu ugwitwo Ramek aciarirwo ni Methusela aciarwo ni acuranirie we ni akinyire handu agicurania akiuria atiriri baba akigiana na tiri agitiga tiri o ugithi na mbere guka wetagwo Inoko no agianire na tiri na tiri ucio akiutiga o ugithi na mbere aria mari mbere nginya Adamu nginya Sethi aciothe ni magianite na tiri na tiri ndo niguo wa matoririe tio matoririe tiri akiuria ni atia riu ndigaritie gweka na miaka yakwa ni thirire ni ndiraigua ni nethirwo ni hinya akiuria ni atia abataire gweka akiuga Ngai nie ni ngwenda uhe mwana ni ngwenda guciara mwana na mwana uyu nake niwe ukahuranira na andue anjohore kuma mĩnyororo ĩno ya tĩri nĩ ngũgĩa na mwana rĩu nake mwana ũyũ ngũmwĩta Nuhu nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ agatũma njohokwo kuma thĩna ũyũ wa tĩri wa kũgiana na tĩri na nĩguo ndahutia tĩri na nĩguo ndaruta wĩra ũrĩa ngũruta ngona umithio ngaga gũtũra hũranaga bamĩrĩ itũ nĩ kuohoka kuma mĩnyororo ya kũgiana na tĩri kuma mĩnyororo ya kũgĩaga na mĩatũka magũrũ kuma na mĩnyororo ya kũgĩaga na iroruha nyingĩ thĩinĩ wa moko na mũico-inĩ ũkauma atĩ wauma ona mĩnoga na thigino nyingĩ na ndunona kĩndũ kĩngĩhota gũteithia ciana kana kĩngĩhota gũteithia bamĩrĩ kĩngĩhota gũteithia mũtũrĩre waku kĩngĩhota kũigana kũneana uge atĩ nĩ ngũrĩa mwaka ũmwe narĩ haleluya gũgĩciarwo mwana wetagwo Nuhu nake Nuhu
agikigerera maundu maria agereire gai akemuona ni tondu wakirikaniro giake na na narameki ni tondu wakirikaniro kiu kiao gai agitwarana na Nuhu ginya akeigua mutarariko mwega uria Nuhu athondekire auma thabinaine agithinja nyamu iria ari nacio ikirehe mutarariko mwega ugikinyira Ngai nake Ngai akiuga wow tuge koko the no kuma kindu kiega tuge theno na tiri ni uyu ndarumira tuge no ume kindu kiega nake Ngai agitua wakuga ati riu ni ndaigua mutarariko mwega umete the na riu ni ngurathima tiri ni ngurathima mundu uria ndaga kurathimwo moko make makahota kuhutia tiri naguo tiri uyu karuta kindu kingimuteithia muturire-ini naguo tiri uyu ukamugarura ukagaruruka ukaruta maciaro mega ukaruta maciaro mangituma nie ngaigua mutarariko onake mundu akahuna nda onake huba wega ona gaikara wega ona muturire wake ugacanjamuka ni tondu ni etikirite ni etikirite nie nyingirire moko macio make ni etikirite nyingirire ukuria wake kana utangiki wake wa tiri ni etikirite tukanyitanira nake tukagayana nake na thigino yake agetikira ngaiguaga mutarariko wayo haleluya hau niho turi muthikiriria wakwa hau niho ndirenda urore muno ate Ngai ni arabatara kuigua mutarariko wa wira uria we urutaga Ngai ni arabatara kuigua mutarariko wa maundu maria wikaga o muthenya kugerera moko maya Ngai ni arabatara kuona ukimwita mitangiko-ini yaku ukimwinivo mitangiko-ini yaku mukirianira nake maundu-ini maku ona mugitwarana nake maundu-ini maku na hindi iria mungirika gutwarana nake riu Ngai ni akuruta kiugo na aruta kiugo auge guoko gwaku haria kurikagia mbegu kurikagia tiri-ini utari murume muhuri wa mbegu hindi imwe hindi iria Jesu aragia niaugire ati moko maya o ũguo mahiana me mega mũno mũrĩmi ũmwe nĩ aumĩrire na moko mega ethambĩte agakorwo moko macio nĩ maracaina atĩ no moneke nĩ makũruta wĩra mwega agacoka akarĩa wega rũcinĩ akarĩa kĩrĩa gĩothe angĩahotire kũrĩa nĩguo atinde wĩra na akiuma akuĩte kĩondo kĩa mbegũ hĩndĩ ĩrĩa aumire akuĩte kĩondo kĩa mbegũ hĩndĩ ĩrĩa athire kũbura mbegũ icio kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ akĩanjia kũbura akĩanjia kũbura akĩinaga akĩanjia kũbura akĩanjia kũbura no ũndũ ũrĩa ũmakagia rica ya moko macio gũkorwo mena gĩcoka rica ya moko macio gũkorwo me strong tondũ nĩ eharĩrĩirie wega mũno rica yake gũkorwo eharĩrĩirie mũno ũrĩa agũkorwo akĩbura mbegũ icio akĩbura mbegũ cikĩgũa barabara akĩgetha akĩbura mbegũ cikĩgũa mahiga igũrũ akĩhura mbegũ cikĩgũa gatagatĩ ka mĩigua maũndũ marĩa makũmakania nĩ atĩ mbegũ cikĩgũa gatagatĩ ka mĩigua iria ingĩ ikĩgũa mahiga igũrũ iria ingĩ ikĩgũa bara-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ciagũire kũndũ kũu rĩ mũhuri wa mbegũ augaga no wĩra araruta mũhuri wa mbegũ augaga no kũhanda arahanda mũhuri wa mbegũ augaga niĩ rĩu nĩ ndĩraruta mbegũ na rĩu njetereire o kũgetha no ũma nĩ atĩ nyoni cia rĩera-inĩ igĩteithĩka nĩ tondũ wa iria ciagũire mahiga-inĩ iria ingĩ igunyo igĩteithĩka nĩ tondũ arĩa magereire njĩra-inĩ icio ciagũire magĩcihinyĩrĩria cikĩnyitana na tĩri nacio igĩkora igunyo ikĩrĩa nĩ tondũ iria ingĩ nacio ikĩrĩo nĩ mbĩa na memenyi iria ikoragwo gatagatĩ-inĩ ka mĩigua nĩ tondũ iria ciagũire mĩigua-inĩ ciahihinywo nĩ mĩigua nacio itiakũrire ciatuĩkire o cia
kurio ne bea no ni hari to nini to ri atwagoire tiri ne moruru munoru iria ciagoire tiri ne munoru to ri to nini twagoire tiri ne munoru hindiria mugethi okire agicuthereria no nira ni tuciarite wega muno no ni tunini ni tondu angikoro akuete akuete igana rimwe ke ungigayania na inya ni tukiuga ni ta 20 ona cingiagiciarire igana ni cingiaciarire 40 uguo ni ateira 60 ni ateira 60 moko maya ni marenda kuonererio ona gutwarithio njirehria iyagireire niguo matuike ma kuiga mbegu haria hagireire niguo matuike ma kuigithia mbegu haria magireire gicoka gitingiteithia kuita mbegu haria ciagireire ona nie ona we ndungihota kuita mbegu haria ciagereire kuoguo muthikireria wakwa muthenya wa umuthe ni twadia uhoro wa moko maya ni marabatara hinyonge niguo hindi iria maguikia magaikia maharia hari tiri munoru niguo ndakwaria nawe kiugo muthenya wa umuthe niguo muonereria wa moko maya haria magireire atuike wa gukuonereria haria ungeikia mbegu ciaku na ngai akurathime Jehova ngai thiini wa ritwa riaku itheru ni thengio ni tondu ngoro na thiini wa muthikireria wakwa ni kuri na kiriro kinene akiuria hihiri ni gukuoneka mwana uguciarwo thiini wakwa ukuhota kuhonokia kuma mawira-ini maya maritu ukuhota kuhonokia kuma maundu maya nemereirwo ukuhota kuhonokia kuma makinya maya njagiriirwo ni gukinya ni tondu ana giaria kuhanda akerwo ni andu mwako yo ni hetu dukti wa kuhanda mboga no wa kuhanda waru akahanda akaga kuma umithio akerwo ni ataramu ati mwako yo ni gukura mbura woi akahaitirira mbegu ciake mbura akaga kura ona riu ninge agata mbegu ona agate mwihoko wa rucio ngai ni ndirenda kwaria nake muthenya uyu wa umuthi ati ngai no uhote kuingirira haria andu matanahota kuingirira no hata ku no hata kuingirira haria ataharamu onaria matutaraga uria tugwika guku thi matangihota kuona ngai witu ni ndakuhoya kiria muthikireria wakwa angihanda ona ngihariria mwako uyu na mweri uyu turahariria kurima gituike gia guciara maita igana ona gituike gia guciara gigiothe maita mirongo itandatu thiini wa ritwa ria Jesu mawira-ini make ni tondu thigino itu Jehova ni urathimaga ona mawira ma moko maitu ni thengio ni tondu wa muthenya ucio wa umuthi ona ni thengio ni tondu wa uguo waria nai thengio muthikiriria witu ni gukorwo hamwe na ithuĩ harĩa twajitagwo Reverend Paul Kibabui koragwo haha Akasuku itura ria Akasuku taunine Akasuku ni hari kanitha wi hau ungenda gutucerera tukoragwo hau na rungu rwa bishofu Karugo na namba yako ya thimu ni noti 7 25 25 8 8 gicokera ringi namba yako ya thimu ni 7 25 25 8 8 8 kaita ikurathima tugicemania hindi wingi amen